Walimu. Ndugu heka ngo gifa oy na ngirire ngiri. Ira katika ngara kape. Kwa ngiri yako. Kuku. Ya kunyitira wega. Ngiri ya rwimbo walimu. Kendo to. Ungo saberu gogo. Gake na diada. Ukia nyimbo zile. Karago nije niweke kifaa amone asoka wa mwezi. Leta huyu mtoto hapa. Kama ni wa yule kuja mami, wacha kulia, mama anakuja. Unaitwa nani? Nani? Kama huyu ni mtoto wako, kujia yeye hapa. Wacha mama anakukujia hapa. Simama hapa, mama anakukujia. Ni wao. Ni wa nani? Wangu. Inua juu. Ni wa nani huyo? Mama yako anaitwa aje? Haya, simama hapo, mama akukujie. Sawa, simama hapo mama. Mama yake kama anakuja, inua mkono juu. Oh, ndio huyu. Haya, pea yeye njia. Nina? Yaani mwagora ngira mukariganirwo ni mwana huyu. Nikyo nyendete Ngai tondu ugaga muciari uyu guciarite no akuriganirwo. Nowe ndagariganirwo ni. Hapa kukua na njia tafadhali. Pea njia hapa ndio tuombe. Haya, mwanake geragwo nega tuhoe. Ladies and gentlemen, let me introduce to you Baby Top Muthoni Wankeruba. Wapinduria leke moka na mumba. Nile jone mumisanete. Ida tigo. Ida bati misanete. Ale tiga kuo. Lu mumisete ka, mumisete. Dokolia. Lu mumisete ka, mumisete. Umemiss mkako? Umori ale. Umemiss mzee? Mgani? Ogo tio ibe. Dia ndo Muthoni. Roiro Dira moigua kamwe yaho ti Roiro Roiro wa. Ogo niguo mwendete Karangu. Na Wankeruba. Nene ndoka nigetha tunyitithie muthuri uyu. Ni murata witu muno na nitukenaga ni wira uria arutaga. Ni wira wa Ngai. Ni muritu muno no ni akoretwo anyitĩrĩra andũ aingĩ ona akorwo ti niĩ directly akanyitĩrĩra arĩa twendete na arĩa matũthikagĩrĩria ta inyuĩ. Nĩ mũthikagĩrĩria Kameme? Nĩtũthiĩte wega mwakĩona mũthee wa gũtũhũga Mũrega. Nĩ mũratuona wega. Na ithuothe ũyũ wetagwo Muthoni Wankeruba kana Baby Top mwenyewe. Na niĩ nĩ Kenje original na nĩkĩo tũkire gũkũ na mũciĩ no ũrĩa no mũndũ agathũmũkũma kũndũ mwanya mwanya. Thank you so much. Ngai enda rũciũ tũcemanie gwa Kameme gwa Kĩhenjo tuonaga YouTube njogo ya Kĩhenjo hau wega. Wewe sio mbele ya watu. Mtakutane kwa Kagiza. Aliyaweka. Tafutaneni kwa Kagiza. Semezane. Muthoni Wankeruba gai wanaitwa wage indo gai. 100,000. Tokinya bage bataru boru. Ari mono ado muri tokinya bage. Good. Family ya Karangu haha ukamaitwa Karangu. Wewe mwa ateka ciana cia. Ukihakania twana ugitua na Karangu handu. Ngai arokũrathima. Wĩ mami wa bata na Karangu. Karangu umenye uthikĩrĩrie. Karangu umenyerere mũtumia ũyũ mũno. Tamba mũhe 10,000.
ngomangire ho tondu mathi uyu mbeca iria aneo aya ukamwona Sunday na wacuthiria mitandao ukamwona akiugira riu mbura guku Dubai atanathi kurira tene kiambe akone haya uka cio ni 10 mali uraria haya hena ingi andu kindu kingi muko nginya uyu uyu haya uka haya heo idana tondu ndungigana mami na mtumia kama anakuangire na uretua tena na wimuhi heo idana na urece kio kile ritwa riake kuhangire Karagu tuena guku botige ombi nyandani maito gimuhe ngiri enewe wadeyele ni 10 no hide na ndakagura kindu nyumba iyo icio ni ciaku bas riu ndenda ndagika imwe munjitikirie muria ni aciari menye mwagira icinda heana uguo andu aya nio marugamiria Karangu uhiki ni aciari a uhiki wa Karangu me haha ni mwamurehera kindu riu andu aya ithitiega muciari wake igori tondu muciari ro guciarite thengio ni gutuma muci uyu na ni muoka na tutundo 2 Corinthians we ni twiri good riu uyu niwe brother ya Karangu uria mukuru uyu ni aregire kiremba gikoragwo ngoro riu uyu niwe ithe tondu ithe wa Karangu na ithe wa Kiengei riu uyu niwe ithe wa Karangu nake uyu niwe mami wa Karangu riu ritikirai twako hapa nitwamuha inye mwa hauthitha tafadhali waitha kawaje ni rutaguvia tukire waitha kawaje yani ndiragweta Reverend Jacob Mugakira no waitha kawaje ni mukenda gukua amen riu ngira tuhoere family no gire tiguo na riu ngira muthugatiri wa Karangu niwe okuga kiugo iguru ria ndungateni wale wako hapo nyuma tukubali kunyamaza na wale wako hapa Mungu akikupa heshima utoe kofia utakuwa na baraka sana ole kuheta kofia no kuheta mutwe na no nene kia na ihe amen sasa leta mtoto watoto wa Karangu simameni hapa wailimu aleko anatoka hano wa Karangu wailimu simama hapo kama unataka kwa nini ndio haya nataka tukubali kunyamaza mchungaji anene jambo haya nyamazeni tuende kwa maombi moja kwa moja yes Bwana asifiwe amen tukwenda kwaria kigoni tondu wa Karangu Pastor Ben tondu Ngai ni amwikite wega na mutungatiri wake ni njui hari imite hanene na ndi muira wa ati Ngai ni arutaga mundu hanene na akamwika maundu mega mundu uria wikanaga wega uhoro wa mamandiko maugaga ati Ngai ni mwihokeku na ni arihaga mundu kindu na kingi ndikwenda kwaria muno tondu ni ihinda ria Karangu gwenda kuhoya nigetha njuge ati Ngai amwike wega na twina tugeteri witu haha ucirio muguko haha nigetha twarie kiugo munyitirire andu aya Bishop era twarie kiugo ni basi kitu hoe Ngai mwene hinya wothe we muumbi wa iguru na thi nitugutea ritwa riaku hwaini wa muthenya wa umuthi tondu mwathani mwene hinya wothe we ni wokithanagiria ciathi na mahinda twina ngatho nyingi muno ni tondu Murungu mwene hinya wothe ciugo ciaku ni theru na ni ciama na ni kinyanagira Murungu mwene hinya wothe kuri andu aria othe muthamaki Ngai witu makwihokaga hwaini wa muthenya wa umuthi tunganite thiini wa kiwanja giki mwathani ithuothe Murungu mwene hinya wothe ni tondu wa umwe witu muthamaki Ngai witu uria waneka wega Jehova turiaira muthamaki horo-ini wa Karangu ni undu hindi ria ngoro yake anaiyurwo ni tha Murungu mwene hinya wothe na akagiria mundu maithori anatuma nyumba muthamaki Ngai witu ikuraragirwo ndikararirwo
anatuma muthamaki mundu murwaru utauma na kirigiriro acokererwo ni kirigiriro, anatuma muthamaki mwene hinya wothe ngoro inamite muthamaki Ngai witu kamiainamura, na ithuĩ tũnganĩte haha Mũrungu mwene hinya wothe nĩtegetha tuge muthamaki Ngai witu arwekwo wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hingũra muthamaki Ngai witu kĩrathimo gĩaku kĩrĩa waririe ũkiuga ũrĩũragia kĩrathimo gĩaku kũrĩ ndungata ciaku ta mbura. Ndahoya Mũrungu mwene hinya wothe ũrathime ndungata yaku Karangũ o ũndũ ũmwe na mũtumia wake ona twana twao. Jehova twahoya kĩrathimo gĩaku gĩkamũgĩa mbere ona gĩkamũgĩa thutha. Jehova twahoya ũmũgitagĩre na mĩena yothe. Jehova twahoya wega waku mũiganage hingo ciothe. Kiugo gĩaku kĩ muoyo mũno na nĩkĩo twaria ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na twahoya tũiga arotũra nĩ tondũ muthamaki Ngai witũ anatuĩka guoko gwaku ona ningĩ anatuĩka kanua gaku. Jehova Ngai wa matu-inĩ ta ũguo muthamaki etĩkĩrĩte kwĩheana, twahoya nawe Jehova ũmũnyite na guoko gwaku. Thũ ciake ciothe Mũrungu mwene hinya wothe ũrotũma icoke na thutha wake Mwathani, ũmũgitĩre na njĩra ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matĩragia na magathakia cioneki Mwathani, twahoya twĩ kĩwanja-inĩ gĩkĩ ithuothe Mwathani, tũiga kuma ũmũthĩ ũyũ nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngoro ĩrĩa ũmũhete ngoro nene, ngoro ya kũiguanĩra tha, ngoro ya kũgirania maithori, ngoro ya gũtungatanĩra ategũthutũkania Mũrungu mwene hinya wothe, ũguo na ithuĩ twahoya ũmũrathime mũtũrie matukũ maingĩ Ngai wa matu-inĩ, nĩgetha wĩra ũyũ Mũrungu mwene hinya wothe torĩa Tabitha acokirio muoyo nĩ ũndũ wa mawĩra mega arutaga, ongerera mũrũ ithe witũ mĩaka, muongerere kĩrathimo, muongerere wega waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maithori marĩa narĩra marotuĩka gĩkeno kuma mũthenya wa ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere, naguo tungata-inĩ ũrĩa tungataga Jehova twahoya ũmuongerere maguta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarathima bamĩrĩ ĩno ya Karangũ Mũrungu mwene hinya wothe wĩtĩkĩre kũmaikaria, na tondũ nĩũhete mũmũhete mũtumia wĩna ngoro nene Mwathani ngĩkĩrĩrie kũmũtuga na ũtugi wa magegania, nĩgetha maũndũ-inĩ mothe Mũrungu mwene hinya wothe torĩa nerutĩra kũnyitĩrĩra mũrũ ithe witũ Jehova onake tuĩka Ngai wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona tondũ tũrokũra tũkĩendagwo nĩ Ngai ona andũ, nĩ tondũ ona tuĩka ithe wa ciana nyingĩ, ona aya mũthamaki Ngai wa matu-inĩ matikanaigwe ta matiganĩirio, tondũ wĩ Ngai wĩ Ngai mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twandikĩria kuma mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũrũ ithe witũ nĩ egũthiĩ hanene, twaria tũiga tũrĩ ithuothe atĩ mũrũ ithe witũ Mwathani nĩ ũkũmwĩka wega makĩria ma ũrĩa ũmwĩkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩĩa mũno kĩwanja-inĩ gĩkĩ kanini na kanene Mwathani, tũiga atĩrĩrĩ Jehova, ũguo Mwathani Ngai wa matu-inĩ tũiga kũrotuĩka guo, na nĩ tondũ wa gũkũgũthũkĩra nĩ gũgũthaitha mũno Mwathani ũrotũigua Mwathani, tũigue nĩgetha wĩke mũrũ ithe witũ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ mũthamaki ũhoro ũrĩa twĩtĩkĩtie Ngai wa matu-inĩ nĩ ũtuĩkĩte kĩmene kũrĩ andũ aingĩ, twahoera bamĩrĩ ĩno Mwathani ũmatũrĩrie ũhoro wa muoyo, nĩgetha rĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtana na kayũ ka mũraika ũrĩa mũnene hĩndĩ ĩrĩa irigĩrĩria rĩgakorwo rĩkinyĩte na maũndũ mothe mũthamaki makinyĩte mũico, ndũkareka mũrũ ithe witũ mũthamaki mwene hinya wothe akegwatĩra muoyo na thũmbĩ ĩrĩa ĩtaguthaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũnyitĩrĩre Mwathani tondũ we no ũhote, twahoya twetĩkia rĩtwa-inĩ itheru rĩa Ngai witũ ona roho na Jesu Kristo arĩwe Mwathani witũ. Tuge ithuothe Alikuwa gaithe ya mwana alio Mungu tukuzaje alikuwa gaithe ya mwana. Leo era ithe. Amen. Ihinda rĩrĩ wenda gũcokeria kĩhenjo na kajim wenda twairimũ wairimũ Karangũ shika hiyo shida uliojiwekelea, enda nayo na hapo. Amen. Ile Karangũ na beti ya wairimũ wewe. Amen. Mungu awabariki watu wa Ruiru, ninawapenda. Ndimo yaka udokea Ngai arokũra, Ngai arogwĩka maũndũ mega, ndahoya Ngai atũme ũgacĩre, na angĩkona ũru mbere yaku Ngai agakũiga. Amen. Wapi kelele ya Reverend Fire.